He mwanake ndakuona niwega ndakugeithia mwirori wa Sky Cable haria hothe uratwirorera uri nja ya bururi wa Kenya kana uri guku gwitu bururi wa Kenya ni njui ni uratwirorera na wi mitambo-ini thaici ni wetereire maundu maria monekaga guku gwa Sky Cable ni tondu turehaga ngoro cia andu tukaciira cigie na hinya ni tondu wa maundu maria cianagerera tukamwira hau tiho muico waku ni tondu ni hari no ndungi Ngai agwikira muturire waku na ni tondu Ngai ni etekirire gukwarahura muthenya wa umuthi na watwika wa kuona muthenya wa umuthi ni tondu wa gikeno kiu uthie kuria mitambo-ini ya FB o search Sky Cable TV Kenya utwike wa gutufollow warikia gutufollow ucoke ulike warikia kulaiki no utwandikire message na no urie kiuria giothe ugukienda ni tondu muthenya wa umuthi ndina mutungatiri eguku Pastor David wa weru wa kuria Kariombangi na ni agukuire kiga kia uhoro na ni njui wi mitambo-ini na ni ukumuthikiriria na uikario mitambo-ini nigetha wiiguire maria makiri guku. Karibu sana mchungaji. Amen. Guku ni kwa Sky Cable TV. Amen. Ndirenda ukigeithie mwiroreri na ukimwire maritwa maku. Karibu sana. Asante. Mwiroreri wa Sky Cable TV ndakugeithia haria hothe haria menja ya Kenya haria me Nairobi ndamunyita ugeni thiini wa TV ya Sky Cable na tugithie kugayana mwete wa muoyo ndakura haria hothe ndwatini mutambo uikare hau na Ngai witu nokurathima njitagwo Pastor David nyumite kanitha utegia na kanitha wa Kariombangi kanitha wa Emmanuel Worship International Ministry na Ngai witu nokurathima. Amen. Karibu sana mutungatiri. Riu tutagitwire atiri wanjirie kuhunjia ri kana wanjirie kuigua wina kiheo gia kuhunjia ri ni Rosi nimete kuri kuraihu muno ni tondu kiheo giki tigo ciara mundu aciaragwo na kiheo na ndari na thina mwingi muno wa kumenya uhoro wa gwitwo tondu ndiarutetwo ngamenya uria mundu etagwo ni kuigua ndaigua na ngathoma Biblia hindi iria Samuel karikanire hindi iria getagwo so nie ngitwo ndetirwo kaundu kari bane muno ni tondu maitha maria ndetagwo ni ndirikanaga hindi iyo baba itu ari murwaru na ari kuria gicagi na hindi ndawa nyitagira bishop ugwitwo Bishop Gitonga ndanyitagira tondu yake kuria Kasarani atanathie kuria Karuri na maitha maria ndari thiini wa ministry ngiuka gwitwo ndirikana twambite kugira baba no ndarutirwo munabii munabii umwe na kanjira ati muthee ndagatua itendamwirira moko na akaona murimu wa cukari koguo ni ndamakire muno tondu twauta muthee gicagi baba witu gicagi twamurehe guku Nairobi maitha maria ari guku Kariombangi ni ndirikana munabii okire akinjira we nĩwaregire wĩra wa Ngai no tondu nĩwaregire wĩra wa Ngai nawe mwathani anjĩra ati twana kau gaku wendete kau kanini mũno tondũ watwanire na tuna twĩrĩ kamwe getagwo John gahena kairĩtu mĩrĩrĩko kanini na ndakendete mũno na nĩtũratambĩrĩirie nginya kũrĩa karĩ kanini mũno na maitha maria tukomete kuri kindu thaa mugwanja cia ũtukũ nĩ ndirikanaga mwana akĩrwara na mwana arwara ndio ndaririkanire ndĩrĩa rĩtwa mwana akwa nĩ ekũrwara mwana ũrĩa nyendete mũno tondũ ndĩrĩa rĩtwa mathenya wothe nginya kĩndũ kĩrĩa gĩothe akũhete nĩgetha akorwo gũtiga kũmũtungatĩra so ũtukũ ũcio nĩtwagiĩkire mũno no Ngai no mwega nĩ tondũ ona rĩrĩa mũndũ aragerera maũndũ maritũ rĩ Ngai ndagaga gũtũma mũndũ so nĩndagiĩkire mũno ngĩetha taxi na tondĩkaga hĩndĩ ĩyo andũ arĩa kwarĩ kũu kwarĩ tarĩ andũ arĩa ndaũragĩra taxi nĩ manjĩraga aca ndora Facebook tũtingĩũka kũringana ũrĩa kũhana so nĩndahũrĩire kamũratha gakwa etagwo Mwangi ũcio nĩndahũrĩire thimũ na maitha marĩa ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra station ĩyo rĩa ndĩ
na mahinda maria agiukire nyetikarire gukora tukatwagianire muno tugwakira andu ni brother akwa ni gwikira ngari maguta kira gothe ukona ni gukunengera at least tuonokie moyo wa ngai tugaka gakwa no mahinda maria twathia kia thibitari ndirikana mutumia wakwa era kiugo ngira twi ngari-ina akiuga bataraga mutumia akwa ni nyagata mutumia akwa ari munabii mutumia akwa nyogira kiuga baba gikorwo muthuri wakwa ni oregete mukutira wira kaba we muthuri wakwa undigire mwana aya so rugendo rwakwa rari rurito muno na koguo uriwe uraherithio ni tondu wa mugambo uria waiguite wa kurutira ngai wira ni ndiraherithio tondu wa mugambo uria waiguite tondu nawe ukarega na ni ngarega na ndirikana ndirite gitoka kuri uguo kiria karugia ngamura ndo akamba kanjira indera quality arikiri na no baba lake nyokia na Nairobi na ndere to baba ndagakua itendera mwira no kuri muhoere na atarathimite kigogona so mai tutarakinya haria kia thibitari ri hau ni ndarorire ngiona andu a mwana uyu wakuire no kuruta wira wa ngai reke njitikire na maitha maria ndetikirire kira mwathani na ngoro ni baba ndetikira mwana no kuona honi so tugikinya thibitari twathire mutumia akwa ngambira kurumwo ni ndagitari na mwana ndagitari akori kana ni mwana wa tondu we amutwara na riu ni ahonire tondu mwana agikinya kuria ri nyathakaga no mwana na utaginya kunyia koguo ngai etereire mugambo uria ni ndetikira koguo urenda kwira muhunjia uria wi situation-ini iyo ati no nginya wambe wathikire mugambo wa ngai no nginya wambe wathikire mugambo nigetha maundu mega makubuate no nginya wambe wathikire mugambo na riu mugucoka murorie kana ku riu twakinya thibitari ri no ngai nyaringire kiama tondu ndi ndathire twoetwo twathire twoetwo teithirwo muno so ria monire mwana ndenda thina ri no kuregana manegenire ngikirema mutumia wakwa no ni twagicokire tugikirekererio twareke tugicoka na muciĩ no niĩ ndamenyaga ngamenya atĩ thĩna warĩ kũrĩ niĩ thĩna warĩ kũrĩ mutumia na thĩna ndwarĩ kũrĩ mwana nĩ tondũ ona mutumia wakwa nĩ waheagwo akanjĩra mũtungatĩri ndirerirwo nĩ mwathani ihinda rĩaku nĩrĩkinyĩte rĩa gũtungatĩra na ingamwĩra atĩrĩrĩ harĩa ndĩrĩ no ndĩratunga ona ndiendaga kũigua tondu ruci witũ reke ngwĩre akorwo kwĩna ũndũ mũũru nĩ kũgĩa na kĩgongona gũtirĩ mũndũ wendaga mwĩto nĩ tondũ no nginya ũgaramike kwĩna maũndũ maingĩ mũno no nginya ũgaramike rĩu ndaroraga ngona ndarutaga wĩra wa barabara nĩ ndaroraga kĩgongona family yakwa nĩ ndĩragiginyana mũno kũmahe gĩa kũrĩa kũmarĩhĩra nyũmba kũmaiga maica mega nĩ ndaroraga ngona mũrigo ũyũ ningĩ woka-rĩ na ndirĩ na andũ njigĩte handũ atĩ tũgũthiĩ kwambĩrĩria ministry ngĩmera nĩ megũsupport na mbeca koguo guoya waku warĩ ndũrĩ na mũndũ cirika ona ũmwe handũ na nĩ ndarigwo kũrĩa ngwambĩrĩria nĩ warigagwo kũruta kũ nĩ ndarigwo kũrĩa ngwambĩrĩria koguo guoya warĩ atĩ acirika ndũrĩ no nĩkĩo ũrarega kũigua mwĩto ũyũ nĩkĩo ndarega kũigua ũhoro wa mwĩto tondũ nĩ ndaroraga ngona kĩgongona kĩrabatara kũrĩhwo ningĩ nĩndonaga icio nĩ itĩ nĩirenda igũrwo ũgĩthondeke kĩgongona kĩarĩ ta kĩrĩ kĩgongona na nĩ ndetigagĩra ningĩ kũheo nyũmba ĩgacoka ĩhingwo tondu ni urona we mwenyewe nduikarite wega ndungihota kumiriha ni ndaroraga mundu nyethimaga ni ndethimaga ngona ndauga ni kuriha ndahota kuhingirwo nginya yakwa riu koguo ni kuonania ndwari na wira mwega ndiarĩ na wĩra mwega ndarutaga wĩra wa matatũ na wĩra ũyũ wa matatũ arĩa manaruta wĩra wa matatũ arĩa njũĩ andũ arĩa othe marathikĩrĩria arĩa othe makuagĩra Kariombangi tondũ nĩ makĩnjũĩ nĩkuo ndarutagĩra wĩra ndathiĩ na ngari cia taũni namba 14 nĩ moĩ wĩra witũ tũtikoragwo twĩ sure kana nĩ mũkuona kana nĩ tũkuona tũthiaga kũbahatisha na rĩu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ wĩ gũkũ matatũ-inĩ rĩ yes wĩna mwĩto nĩwe behave-aga ũrĩa makanga marĩa mangĩ me-behave-aga kana wekoraga wĩ mũndũ wa mwanya ndakwĩra rũciũ reke ngĩkwĩre na ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ andũ othe me Kariombangi arĩa maratũwoci korwo no matũme comment no makwĩre nĩ ndarĩ mũndũ wa mwanya na ndarĩ na favor ya Ngai tondũ ona ndingĩakorirwo na ngari ngũrũ ũke na ngari njerũ yũke ũmũthĩ niĩ ndaiyũragia ngagũtiga na ngari njerũ
haja nito ndai na kibali amen ando atumia thoko ni manjendete muno nito na ni rosi witu ni ndi ngoro njega atono ngiokire ndina ciringi 10 kaunti ndu na fia ndingi agutigire aya riu tureretwo guo wa na riu ri ni ha ugucoka riu guka kwambiriria kanitha riu rosi witu ri thabari yari ndaya tondu ndarigagwo kuria kwambiriria na tondu ni ndahurana muno na mugambo wa Ngai ri riu mwathani ndanjariirie tondu ndio ndaragerio kie na mugambo riu mwathani agitiga kwamba kunjariria one uria urenda gwika na maitha maria atigire kwamba kunjariria ri akiariria mutumia haya mutumia utukwa akigirwo na ndirikana hatu athire tukiambira kiwongo na haria kiria mwisho plaza hena kanitha wa Baptist rudita ndari kiria ndari opposite mukiria ndari mwena ucio wa Baptist gatura kehowe gatura gatakuraga so mutumia wakwa oirwo tuko agirwo ni muraika utuko tondu akende kule ni ndungata ni munabii na agirwo agitwarwo no tutumite ruthite gatura-ini kau ri ndamenyaga ni ha haya na ndekunjira we au ni kumagara umagara we nyumagara haria onirio wa ni utuko ari toro riu ndakiumagara na in spirit na twaro haria kiwongo na kiri kai na mutumia akwa ni akunjira na maitha maria mutumia agira kunjira ri ni ndirikanaga ndaumira wira ndio ndaumagira wira thaa 8 ndaumira wira ngithii kurora baba na maitha maria ndathire kurora baba ri munafira njige tugicemania nake niguo no tondu ndonete ngona mwathani ndai na itherũ nyara ndari murutire wira ri ndu ndetigagira na ndahoya ngogwatire katangamba kutiga kunjira umuthi at least yabe ahe time abe akuhe nabe ngiora kali ukonyonetie andu eri andu atatu akurugama nanie na maitha maria twacemania munafiri munafiri kenjira atiriri tondu netikerire mugambo wa Ngai ri ndere ogutware haria nyumba eri na ndio ndire kindu ona muko-ini nduri kindu muko ndiari kindu na ndio ri rosi witu ri baba ni murwaru haya na ari gukari ubagi na ni turamutwara kiria kliniki kiria Kenyatta koguo no turahuthira mbeca wa Ngai koguo riu watwarwo kuria na nduri kindu muhuko ni ndiari kindu ugucoka respond ya riu ni ndathie ri rosira kiagwire mundu menye yo magia riria twathire andu arareka kiwongo na kiarire haria ndire kundu ari tari mbere ri ngimwira how tiho tukabira kubishana ngimwira haroho ri na ndio tiroho ndio tondu amenyera tikareta mu mugo ngimwira nyumba eno ri nyumba eno ni nini ngimwira wecoka mahoya-ini na nithie hoe nigetha twike atia nigetha tuigura mugambo wa Ngai ukuga no haha ri haha ni ndona ni hanini nigire andu hari na thiini muno na ni ndarega ri maitha maria ndaregire ri nigwacokire gwikinya ihinda munabii agicoka ringi muthenya ucio ndegwetera gutuke niguo ayuka akinjira ona ndakondetirwo nyumba ingi na ni njega muno tondu iyo ri niguo ni renovation irekagwo na yari ya mabati koguo no wiki atia no momore wa nyumba icio nyingi ure niguo urenda wa kikemura riu ri kiatogwe kale tuguthi tuone nyumba na maitha maria twathire tukira nyumba ri kena nyumba ni njega riu ngimenya riu tondu na nyumba na ndikunda kwigwatia ndigacoke nyinge hwaini thikore kindu kiria ndakore kiria niguo kiria ndakorete so ni nirio ndathire ngambiriria gwetha mbeca na njira ciakwa niguo na ngethie ngiriha ngimomorerwo nyumba na riu mbeca ukuruta ku mbeca ni ndari na arata we na hendo ndakenaga bengi ndari na tubeca tunini yamba ngitiga kuriha yakwa haya ndamba ndatiga kuria nyumba yakwa ri ngiambiriria riu gukigura riu no menya no nginya uthii umenyaga pulpit guthondeka kariko ka mbeca nini niguo umenye ite kuria cikuma na ndarora ngona guthondekithia kiria ite cia form ri niguo ukona thina ni ma ni tondu ndire na mbeca icio so wena mutungatiri we haria ndandora o haria face one ucio ni wanyendeire ite tondu we nake anyagurite ite riu eheragia icio nguru
wa karugendo no uragithie rugendo no ndirathie niguo na gukigia na ndio nake Ngai nyandumeire na brother wetagwo Kevin ndio Ngai nake nyandumeire Kevin na maitha maria ndumeire ndukate gwetwo Kevin ri no kira kinyitirira na kinyitira kimbeca okay so tugihota kugura ite ndio ndikara twagurire ite makeria ya 20 na nona ito ndira mucirika nduri ono yo ratumo kyanyitirira ri ndaroka kunyitirira aroka kundeithia kimbe tondu twari arata koguo ndagutwika mucirika waku ndagutwika mucirika wa na maitha maria ndakirekirie tu maundu ndari ha nyumba ri ni rosi bitu ndayumirie na ngethie muthenya wa Sunday na ni menyerete guthie tene kanitha-ini tene tondu ni nginya 5 so tondu haria agatura kugatiari kiana kani na thiini ri ni ndakinyire mathaa makuma thinacara na ngithie kihoya muno niguo na mutumia kwa cokira ikinya baadaye na muthenya wa mbere ndahunjire mutumia wakwa atona twakwa twiri riu kanitha-ini thiini riu twi kanitha kiongora tunyorakira ndigurire kinya itambaya ndathondeka kiongona gia thakara mutungatiri andu haha marenda gukiaria nawe he mundu gwitwo Eliud Kimani arauga mitambo-ini ria guthikiriirie muno he mundu gwitwo Evangelist Joshua thengio muno Ngai wa muoyo arogikurathima na arakiuga ati haiya muhunjio ciari makanga tumita kurikura ihu he mundu retwo Peter Changa Kihumba kuria Mombatha ndaigua ta njitanitio nake toritwo riu ndirakiigua ni tari ngonie nake arauga mitambo-ini muno mwire karibu karibu sana andu no marakiingira kuingira na inywe mwi kuria mitambo-ini muthio mukiuragia ciuria mugakiiguaga pastor uyu kuria kiumite nigetha riria wakiigua wina mwito ndugakiambe guking'athangathiria Ngai tondu taking'athagirio abataraga ngoro iyo nake agwikire manene tatiga tuigue tondu mutungatiri ni agitwira ati ari muthenya wake wa mbere ahunjiirie mutumia wake na kana ri tukiigue kana kanitha ucio no agithire na mbere koguo uikare o mitambo-ini riu ruci witu Ngai ni mwega niguo ni tondu taigura kigora Sunday ya mbere ri tutanahinga kigongona ri ni gwacokire uyuka ciana na cikeihura ihe kana andu nginya iretu kana tunini na ciana ciragore kirathimo niguo na maitha maria ciracokire ri ni twikara ndarikite kuhunjia hindi no ndanyuaga cai mutumia wakwa nake ni mwe kiheo tondu nyainithagia ni muini na maitha maria cira ciaingirire mutumia wakwa nyoire ndarama tondu twikira ainithie ciana na makeina no cike ngwero karia guthaka ni tondu ni thiini wa nga ya kiroho ri ni ndigua tari mugambo wa ciana ndigua ni ta andu agima maihurite kigongona-ini na makeina muno marikia kuina ithu ni twakihingire kigongona na tukiinuka wega na citinahotha ciana itinahotha tondu ciana itiukagia kanitha gwiciria ciana ri ciokite kurora gugwikira hinya ati ni uramenya handu hothe hatokagwo ni ciana ti hega koguo mwathani ambaga gutuma kindu gia gukuonithie hamwe nawe niguo ndingi ndacokire ngiguririo acio ni waraika aria mari thiini wa kiongona kiriku haya kiongona kiu riu tutiari ithwiki ni tondu o mundu ruci ni arikiria nyari araika aria akoragwo ahetwo ni Ngai niguo so roho Ngai akinguriria akinjira acio ni waraika aria akurekereirie mama thiini wa kiongona kiriku kiongona kiu so ruci ni ndagire na ihinda iritu tondu riu ande wira na ndigutiga wira ni tondu nona majukumu ni maingiha niguo koguo riu haha ni kwambiria kung'ang'ana umenye no nginya thukume ndigire family yakwa ikara wega na nyone ni ndariha nyumba na ni ndariha nyumba ino ingi niguo ni tondu mutumia wakwa indo ndari na wira tinyagia kiokira kurugama nanie so mutumia wakwa kira rugama nani ni mahoya na no mega ni tondu ruci ithi ni twathiaga o hwaini kanitha-ini nake guthie kuhoya na hena undu wekikire undu wa magania we ni tondu o wiki ya mbere yathira ni ndahunjia Sunday ndahunjia mutumia wakwa twana twakwa no gatagati-ini ka wiki yo ri nyumba tondu ndakwa ni fashion yekagwo ri ndaingira kuria ri ni kwagire na nyumba ici cia gukomborithio
gukigia na tenant mokira kugira kundu kuriku nyumba icio ngiciatigarite na maitha maria mokire ruci witu ri nine ndirikanaga ukigia na kaundu ekariho ni kwari na ngucanio ya nyina mwana ucio mwanake acio maikagira kuu ri nyina ari thibitari akomete Kenyatta na riu mwanake nake ri ni kwari na ngucanio anga ya nguo yatigitwo kaundu kau uguo riu mutumia ucio ri ndikana ari murogi kana guthiarite kwa murogi agatuika ati nyaruga ciana iriko nyaruga ciana icio rari munjaruo etagwo Hamani so maitha maria mayukire kuria ri Hamani marikia gukua indo cio matigaja matigiritie nyumba ri akiambiria kubiridi thakame mwiri abiridi thakame ri o munabii uria tonake nyathita akombora nyumba o kou ri na leo kakanitha no arakombora nigetha arurage indo iriko ndifatia kukanitha itu tikweria kindu na nyumba ya mabati na ni kundu kwari gutari security so rosi wito maitha maria kiria Hamani mambiririe kwikira itore akiambiria kubiridi ambiriria kubiridi ri na niwamenya gutikiro kiuru ta kuharwo thakame nito nora ni nyingi niguo so ukinya handu makirora makiona ati muru ndangekuweka ni tondu araharwo ki araharwo thakame niguo na maitha maria maikaririo guo ri makiambiriria kurania megwika atia no ina mundu umwe waiyurirwo ni roho wa Ngai akiwa ukondorire mwanake munini urokire urahingurire kiongo na handu hariko niguo ni ndona tute mwanake ucio ri ahota gukorwo note ithio tondu guku ti mutungatiri uri woka akarugama na tutiramenya kira kiratumia tugatira mari gukore mareherete na mutungatiri uyu Ngai na kira muri kundu kuriku no ukorwo ni ndungata ya Ngai amen so rosi witu maitha maria matuire kunjetari mautumira munabii na anabii daikina ma haruka woniro ho wa ngoma ni mara kaoniro ho wa ngoma na tondu munabii ucio ona ari irio na kamenya ndukata ya Ngai kuhurira thimu egwita munabii mwenzake muratawe nigetha ndiye kumatwira cira no ni yakwa kuringana na ndeciririe ndeciragia mendage ko haratari biashara mawera mwanake uyu ri kuna kindu megwika atia mekuona marihuo tondu amuhurira mundu ri ahurire ri amurire abetherwo kindu giako tondu aumaga iciri atumirwo mbeca atumirwo mbeca ri ciafia acokia kuria hariririo kindu gia kuria na tondu ndoe kanya kuinuka ri mamwariria andu hagukoma so rira kwaremire ri o mutumia uria ugite ahurirwo thimu ri akiuga bana turenda namba yake ya mutungatiri ithu tumuhurire thimu niguo cira ni taere wiria kimenya ati handu hatirathie wega so maitha maria tirie namba yakwa na andu makiambiriria tondu andu mari ingi kuri kugia na kaundu ruci matura maya wigwa ni Islam sinire andu ni macemanagia muno guthie kwirorera ona angi matiroka gukuyoteithio moka kuona tondu ani ukohota ona matiroka kuona kandi ko tondu ndio andikinyete ndiretwo maroka kuona mundu uyu uraharwo thaka maroka kuona mundu uraharwo thakame na tondu ni undu wari kiriga tondu ni undu tonekete thini wa no itura riu ri ngithie kuu ri ni kwenda tumaundu tuingi muno ni ndaya yake to tumaundu kero ni kuri ikuagwa ni batamenyaga itari cia kawaida so rosi witu maitha maria ndakihurirwo thimu atumia acio mahurire thimu riu ni matikunjira niki na hindo ndari Kariombangi hindo twari na baba nenda kwa muthia murwaru tondu atiari haraihu na haria kanitha wari ri nyingi hanyuka no nyingi hanyuka mecira makwa maranjira atiri tondu kanitha ni wa mabatire nyuhi riu ndirathie guthara indo na ni tuindo turia atari na ni wala tuindo twaku ni ukihuhereria reke njue ni kwihuhereria tondu twagurangia ite cia sekendia tondu ndari na mbeca so maitha maria ndakinyire kuria ruci witu ri ngikora andu maihurite kiamba kuingirwo ni guoya tondu ona ndigwiciria ni ndekite ati ndacemanitie na andu taria ndacemanirie nao hindi iyo ni aingi biu no ndure wa makiria ri ruci ri na ndio ndetikire ndi ndungata ya Ngai ni tondu ndehairwo njira andu maihurite magikweherera ndaiguire mundu mugwatire pastor amefika amen na makinjeherera ndure majehereire ri ngiora gutirira mwaki so nirathie ngihingura kanitha ndahingura kanitha nikiamba guthii guturia maru ara kiwongona-ini ndunaria nao ndinaria na mundu ta guti mundu nginya njui
So maida maria ndathire ndaturia maru ndahoya ri nirio munabi ucio kiri agĩũka akĩnjĩra akĩnjĩra kĩrĩa gĩatũma wĩtwo rĩ gũkũ nĩ kũgĩire na thĩna hena mwanake haha na nĩ mũnjaru ũretwo Hamanie ambĩrĩirie kũmbirindi na gũtiramenyekana nĩkĩ tona atĩrĩ mũndũ ũyũ ndagĩkinya thibitarĩ rĩu kuonekana korwo no ũhote gũkinya wambe ũmũhoere at least atiga kũmbirindi atumia mahote kũmũkua mamũtware thibitarĩ rĩ korwo gakorwo gekega Lucy ndi arĩa mũrango rĩtwo ndakĩrwamĩte mũrango arĩa aruta harĩa ngĩkĩrwamba harĩ ta harĩa nĩ ndagĩra ũcamba mũingĩ mũno wa kwarĩria andũ acio koguo rĩu endwa makaga atĩ hihi ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka ona ndiamakaga Lucy niĩ ndiamakaga na maitha marĩa ndarũgamire harĩa mũrango-inĩ rĩ ngĩarĩria andũ acio othe na reke kwĩrĩa akorwo kũrĩ mũndũ wĩkwaria na andũ nĩ ndĩ mũndũ wĩkwaria na andũ nĩguo ndamarĩire na njĩra ya kũnyiha ndamarĩire na njĩra ya kũnyiha rĩ ngĩkĩmera tũteanĩrie background cia makanitha marĩa tũthiaga tũingĩre o mũndũ athaithane nĩguo twĩtane tuonekana Ngai witũ nĩegwĩka atĩa Ngai witũ nĩegũkĩhonia mwanake ũrĩa nĩguo so niĩ ndagĩra no camba ngĩoingĩrio kanitha-inĩ no iyo na hĩndĩ nyarambĩrĩndi so ohetwo gacuka na kaihũrĩte thakame na Lucy ndiĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ haitĩkĩte thakame karũmu ta gaka ũigua ũrĩa hanungaga so nĩ twamĩrĩirie mũnungo ũcio twĩkũrĩ ũguo tũkĩhoya no niĩ ti mũndũ njũĩ nĩ ndanaikara kanitha wa nabii rĩu ndikahaka kwaga kwĩna mũnabii no maitha marĩa ndainithagĩra ndaiguire anga nĩ yahingũka ndaigua anga nĩ yahingũka rĩ ngĩigua ndĩ na ũcamba mũingĩ mũno wa kũmũhoera na maitha marĩa ndathire ngĩmũnyita nda rĩ ndaigua ũrĩa nda ĩrurumaga mũndũ atarĩte rĩ ũguo nĩguo ndaiguire yaruruma rĩ akĩmbirindi rĩa mũico ambirindi rĩa mũico rĩ ũkĩgĩa na mũnabii na ĩno nĩ mũnabii tũtoaine ti ũrĩa rĩu nĩ mũnabii ũngĩ nyarahũka ũrĩa ũngĩ nĩokire ũrĩa ũngĩ arĩ o gũkũ kanitha-inĩ nyaingĩrire kanitha na kanitha ũyũ ũrĩte atĩa rĩu mũnabii ũrĩa warahũkire rĩ akĩkĩambĩrĩria kũnjĩra maũndũ akĩnjĩra na mwanake ũyũ rĩ ahetwo ciringi magana merĩ na rĩu mũnabii ũyũ rĩ araria na lugha ya Gĩkũyũ kana ndakorwo na lugha ya Gĩkũyũ ũrĩa njiguaga makĩaria nawe rĩu ũkaerewa ũrĩa arauga niĩ nani rĩ nĩ ndaerewaga kũmwe na kũmwe tondũ rĩu ndiramĩaka kwĩna mũndũ wa gũtafsiri na hau no Ngai acokire agĩkũhe roho ũcio Ngai nyahe roho no gwacoka gwakwo kwĩna mũtumia ũngĩ hau nake ndathiaga kanitha no ũcio nĩguo warĩ wĩra wake wa gũtafsiri so nĩwe woereire rĩu rĩ niĩ akanjĩra na ingoria mwanake ũrĩkũ ndamũrĩa kwĩna magana merĩ ũkũhetwo nĩrĩo kĩrĩa sister yake anjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkũhetwo magana merĩ no nĩ twa maco koguo ngiuga kwa ibu hakuna agano tondũ ko magana maya merĩ matiacokirie mangĩarĩ na agano na icio nĩcio ciarutĩirwo igongona mbeca icio ciarĩ na thĩna tondũ icio ciarutĩirwo igongona na maneirwo magĩcoka magĩcokia anengerirwo mbeca ngwĩciria sister yake rĩ nyacensire tondũ ndarĩ mũrwaru handũ mwanake ndarĩ mũrwaru handũ no anengerwo mbeca rĩ nĩ thĩna wambĩrĩirie makĩona macicokie sister yake akĩona acicokie rĩu rĩrĩa maitha marĩa acokirie rĩ niĩ nĩ ndagĩire na ihinda rĩa tũgĩkĩrania ciũria rĩrĩa ndaiguire gũtirĩ na agano rĩ niĩ nĩ ngĩrutĩrĩrwo nĩ thomire kanitha wa kĩroho nĩ ndamenyaga kĩrĩa kĩrĩ haha thĩna rĩ nĩ maagano so ndambĩrĩirie kũhoya ngĩtangathĩra caitani atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti nĩ tondũ angĩkorwo kwĩna maagano mothe megwĩkĩte atĩrĩ mekwambararĩtio rĩ nĩ ndameka atĩa nĩ ndamabunja nĩ tondũ ona kĩrĩa kĩarutĩirwo kĩrĩ igongona rĩ nĩ gĩcokirio koguo caitani ndĩ na kĩndũ arandai igũrũ rĩa mwanake ũrĩkũ mwanake ũcio so mwanake agĩtiga kũmbirindi na hau ndinatiga kũmbirindi na atiga kũmbirindi tondũ na hĩndĩ rĩrĩ mũndũ wĩkuonia andũ wendo rĩ nĩ ndathire tũkĩgũra matunda na ngĩmera mamũrugĩre ũcũrũ at least aheo kĩndũ kĩngĩtũma agĩe na kahinya nĩgetha tondũ nĩegũkĩmbirindĩte mũno rĩ mũndũ ũyũ nĩgetha agĩcokie kanyina ingĩ mũgũrĩra matunda magũcokia thakame na mahinda marĩa Lucy tomaga kũu hwainĩ rĩ andũ nĩ monire wendo wa mũtungatĩri tondũ kĩrĩa kĩagaga na kĩrĩa gĩtũmaga wone kanitha ikĩaga andũ
nĩ mũtungatĩri kwaga wendo nĩguo ũkaga kũmenya ng'ondu ciaku no ũkaga kũmanyita na wendo nĩguo so ndamanyita rũciũ reke ngĩkwĩra mũthenya wa Sunday ndakomborete nyũmba ithatũ cia mabati nao nyũmba ndarĩ ya 2,500 so ciarĩ 7,000 magana matano no rũciũ reke ngĩkwĩre hau kanitha nĩ waihũrire Sunday no yafuata tiga Sunday muthenya uyu ngĩtũgĩthi kwĩra mwanake ũrĩa rĩ andũ mokaga makaihũra atĩa andũ makaihũra kanitha andũ maihũra rĩ na ari ngambĩra gũtake chances icio yaya marehio marehwo na njĩra ya kĩama nĩguo na nĩmona Ngai na kĩmaumĩte kanitha-inĩ magakinya andũ magakua ngoro maretha handũ makũrĩra na makuonera Ngai na manyona so rĩu mahinda marĩa mambĩrĩirie gũka kanitha nĩ waihũrire na kanitha gĩkĩambĩrĩria gũkĩhunjia hau nĩ ũrambĩrĩirie kũhunjia na ho Ngai aokire akĩhe andũ a kũrũgama nani na mbeca o gatagatĩ-inĩ kau no ona marĩ hau rĩ matanamba kwambĩra kũhe mbeca rĩ no ndarĩ angĩ ngĩrĩte 5 mĩeri 5 bado nowe warĩhaga mĩeri 5 rĩu sĩ ndarĩhaga nĩ tondũ andũ aya rĩ gatũra kau rĩ nĩ gatũra nĩ karĩ thĩna we kena thĩna so ona mũthĩ ũrĩa andũ mararehe nĩ ciringi 10 na kĩbaũ kũndũ nginya mũnabii rĩmwe arahũkaga akanegena mũno akauga ara mũthĩ ũrĩa waũthwo harĩa akanegena mũno na mũthĩ ũcio ndigũkua ũgũtwara kũ ngũnengerwo andũ aku gatũra kau nĩ tondũ nĩ ndĩrona mena thĩna nginya kũngĩra Ngai Rose tiga reke ngĩkwĩre waigua mũtungatĩri nĩ mwĩte rĩ nĩakoragwo na maũndũ nĩageragĩra maũndũ mamwe maingĩ mũno tondũ kũrĩ ona andũ marehirwo kanitha-inĩ matarĩ na ũhoti so yambindaga ndathi ndathũkama ciringi 1,000 kayanie gwakwa na kwa mũcirika ũrĩa na ndĩmwĩkĩre nĩgetha ndagakĩrarĩre nĩguo ningĩ no ndĩrenda goka Sunday no bara nĩ yanenehire mũno Rose bara nĩ yanenehire tondũ rũgendo rwakwa no rũnene koguo na bado ya kũgĩa na cirika ya bado karũgendo no karaihu Rose rũgendo rĩrĩa rwanenehire mũno rĩu makĩria nĩ tondũ gatũra kau rĩ nĩ karĩ arogi na matinakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa na koguo mahinda marĩa ndathire kũrĩa rĩ wambia menya nĩ maramenya mũtungatĩri ũyũ tondũ nĩ mũndũ mwĩte nĩ mamenyaga tondũ mũndũ mwĩte rĩ nĩ maramenya atĩ nĩ gũthiĩ gũthũkia ũthamaki wao koguo matingĩenda njikare handũ harĩkũ matingĩenda ũikare no rĩu gatũra kau nĩ karĩ no ũhoro ũcio atĩ wa gũkorwo atungatĩri mathiaga makaremwo nĩ gũikara gatũra karĩkũ magathamio mbara ciaingĩha rĩ ũkona ndũgũkirĩrĩria tondũ Rose nĩngeire maũndũ maritũ mũno nĩ ndathiaga ngakora kĩndũ kĩa mũitigĩte tondũ ciagera nĩ mũtu wa ngima kanitha-inĩ kana njĩra alafu kuma harĩ ũguo kuma gate-inĩ ya gwitũ rĩ nginya barabara na rĩu ũkũmenya nĩkĩ kũmenya nĩkĩ nĩ ona gũka ngiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩ thaa nyingĩ mwathani ũraitire mũtu ũyũ marathire kũrĩa kĩ na ndũramenya atĩ nĩ mathĩna hapa na pale na ndiramenya nĩ mathĩna kumbe nĩ ndawa njitĩirwo nĩgetha atakwo magũrũ njage gũthiĩ kĩgongona nĩgetha mũthenya ũcio rĩ mahote gũsucceed magongona mao mahote gũtheremia magongona maũndũ mao so rĩu nĩ ndathiaga ngakĩranga na ndũramenya nikĩigua kĩo kĩkiuga atĩrĩrĩ onokorwo no ũrĩo ũrogi ũtekũmenya ndũngĩkua amen nĩ tondũ ndathiaga ngaranga nĩtia nĩ affectagi ndawa icio no rĩu thĩna warĩ haha atĩ acirika mambagĩrĩria kũrĩra manyũmba Ngai nĩkĩ nĩ gũturwo nĩ magũrũ angĩ nĩ maingire magũrũ na tio maranga haya koguo Ngai kĩrĩa akoragwo na bata nakĩo mũno nĩ maguta marĩa gũitĩrĩirio nĩ maguta na nyamamenyagĩrĩra mũno so rĩu nĩ ndakĩrĩra ihinda iritũ nĩ tondũ acirika magũka kanitha-inĩ nĩ ũkĩmahoera ngacoka ndĩo kanitha-inĩ taumĩte ngamba rĩu kwamba kũmahũrĩra thimũ ndauma kanitha-inĩ twarĩkia igongona nĩ kũrĩ anini o magĩũkaga gũtiagaga acirika mekũhota gũka nĩ tondũ ndarũa mbara rĩ no reke njuke Ngai no andũranagĩria
gukagĩa na acirika mekũhota gũkinya so nĩ ndamĩra tondũ tũkũrĩkia kanitha tene acirika aya matanoka rĩ tondũ marĩ aitũra rĩ aingĩ marĩ itũra rĩu rĩ anini nomo Kahawa West na angĩ 44 so nĩ ndamĩra ngamĩra tuma kanitha rĩ tũgũthiĩ tũkĩeragĩra mĩciĩ ya andũ tũgĩthiĩ tũkĩona nĩkĩ kĩũru kĩa kĩgĩrĩre moke kani rĩu twathiĩ rĩ wakora mũndũ nĩ mũrwaru na arĩ gĩtanda-inĩ no mũgĩtigana nake ira kũrĩ Saturday ona arĩ kanitha-inĩ na arĩ sawa so twakĩmũhoera twamahoera tondũ nĩ maroho rĩ akohoka rĩu ndaikarire ngĩrũaga mbara na mbara nĩ gũthirĩra hau Rose nĩ tondũ nao anabii no megũcoka mambĩrĩria anabii marĩ kũingĩha tiega kanitha-inĩ tiega kanitha-inĩ anabii mangĩkinya anabii atano rĩ gũthiĩ na igũrũ rĩ wĩna wĩra wa kũruta tondũ no nginya wenjere mũthingi wa kiugo amen nĩ tondũ ti othe makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũratũmĩrwo mũno kũngĩra koguo nao no maiguaga kaũndũ ona no ĩrutwo ĩtarĩ ya ma tondũ arenda gũkũhũra wewe na raini ĩrĩa ya ma rĩ ndũkaheane na rĩu mũtungatĩri ngũrie rĩ tondũ rĩngĩ ndanagĩthoma ndithomete kanitha icio mũno cia anabii no nĩngĩthomete anabii nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩaria marĩ tatano hamwe matiagĩrĩirwo na rĩu rĩ mũtungatĩri harĩa mathabahu-inĩ rĩ akũmenya ũrĩa wĩna raini njega na njĩra ĩrĩkũ mũtungatĩri rĩ nĩakoragwo ahoete na mahinda marĩa marauka marĩ othe rĩ mũndũ ametagĩria control na nĩ magũkontrolĩka roho wa Ngai kĩrĩgũ kiugĩte thĩinĩ wa kĩrĩa wa Korintho wa mbere arĩa maregaga tondũ nĩ kũrĩ maregaga ndũĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mũtungatĩri nĩakoragwo ahetwo hinya na wathani na hĩndĩ ĩrĩa wayo kĩgongona rĩ nĩwe ũkoragwo wĩhokeirwo kĩgongona so ndametagĩria control raini ĩrĩa ĩrĩkiria rĩ nĩwe gũtigwo tondũ gũkĩũkia Ngai kiugĩte ona makorwo marĩ erĩ kana atatũ ona magĩkorwo marĩ atano rĩ kĩũkia Ngai kiugĩte erĩ kana atatũ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria na no nginya metanĩrĩre no nginya koguo no maheane ujumbe no makorwo othe mesawa makorwo othe mesawa ndauga no makorwo othe mesawa no makorwo koguo no maheane ndũmĩrĩri marĩ othe na nĩ ndũmĩrĩri tofauti inoda hau nĩho itaerewaga na nĩ kũrĩ angĩ bado wona nĩ moya ite igũrũ acio raini ĩrĩ sawa nĩ gũkũringana no nginya ũkorwo nawe wĩ mũtungatĩri ũkorwo wĩna anabii rĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo ũrĩ mũhoi na no nginya nao anabii arĩa wĩnao rĩ ũmarutie ũhoro wa kũhoya nĩ tondũ mũnabii nĩ mwega na nĩ raithi mũno gũtũmĩrwo nginya nĩ caitani tondũ ũngĩthoma thĩinĩ nginya wa thamaki wa mbere rĩ nĩũkũigua hĩndĩ ĩrĩa anabii mathiaga kũrutĩra Ahabu ndũmĩrĩri na othe maheanĩte kĩ no nĩ hagĩire ũmwe wetagwo Mikaya wa Imũra ũrĩa wamwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndingĩheana ũndũ ũrĩa Ngai witũ atekĩte ataugĩte so nĩkĩo ndakora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa anabii ona magĩkorwo marĩ aingĩ gũtiagaga mũnabii ũrĩa wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa ya ma so wĩ mũtungatĩri no nginya ũkorwo wa mbere wĩ mũndũ mũhoi na ũcoke ũkorwo ũkĩmenya o mũnabii nginya mĩhoro wa mĩthiĩre yake nĩ wakoragwo ũhorithĩtie nĩ tũhorithagia kĩroko kĩra Mwathani atĩrĩrĩ ndahoya raini ĩrĩa yumanĩte na igũrũ matu-inĩ raini kiria na rĩu rĩ niĩ nĩndĩragĩkena tondũ nĩngĩcemanirie na mũndũ wa raini ya ũnabii nĩguo tondũ rĩngĩ raini ĩyo rĩ ndĩerewekaga na mwĩroreri nĩ njũĩ arĩ harĩa nĩaramenya ũrĩa ndĩrauga rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ haya nĩ gwagĩũka mwenye dhambi kanitha na maandĩko nĩ makiugaga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ kĩagĩrĩire nĩ kũngoca na rĩu nĩoka nĩaingĩra kanitha-inĩ waku rĩu tũraria ũhoro wa kanitha gwaku mũnabii rĩ nĩ arĩ authority ya kũruta mũndũ ũcio mũtware nja ndangĩmũtwara nja no nĩ kũrĩ mekaga ũguo no rĩu we gwaku kũngĩgĩa mũndũ ta ũcio rĩ wagĩrĩire ngoro ĩyo tondũ nĩ yatubio nĩ yatwarwo nja na mũndũ ũyũ rĩngĩ agũkaga kanitha rĩngĩ no acenjie rĩ ũngĩteithia arĩa mekaga ũguo na njĩra ĩrĩkũ niĩ ndingĩmateithia kũmera wa mbere nĩ makorwo makĩhoya roho wa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ Jesũ Kristo okĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega amen koguo okĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa oru ona waigua ndĩmwĩte rĩ ti kuga ndarĩ mũndũ mwega nĩguo na ndiaciarĩtwo ndĩ na ũhoro ũyũ wake wotungata so nĩ tha cia Ngai
itukinyagira niguo koguo kira ni njikaga ri kana ora ndingĩmateithia rĩ ndingĩmateithia no nĩ atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ mũrango ũcio ũkoragwo ũrĩ waci nĩ wa kila mũndũ amen nĩ tondũ ona acio nĩ twendaga gũkinyĩra mũno makĩria andũ arĩa matarĩ ahonoku nĩgetha meke atĩa nĩgetha mahonoke koguo angĩkorwo kwĩna andũ mekaga maũndũ macio rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtagĩrio roho wa control anyita mũndũ ũguo ageterio control neterio control nĩ akũmũrekia nĩ angĩkorwo nĩ roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wake rĩ nyagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka atĩ agĩathĩka nĩ tondũ ũguo nĩ ũkĩũkia Ngai kiugĩte nyagĩrĩirwo ũkĩmwĩtĩria control na ũkorwo biũ nĩ roho wa Ngai uma thĩinĩ wake nyagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcontrol ningĩ mũtungatĩri arĩ gwĩtwo na ũheo kanitha wa anabii nĩ ũkoragwo ũhetwo hinya na wathani gwĩrire wa gũkontrol nginya anabii arĩkũ anabii matirĩ harĩa magũkontrol mũnabii akoragwo arĩ maitho na njĩra andũ nginya kĩgongona-inĩ ngamĩra atĩrĩrĩ kĩo kĩa ũnabii nĩ kĩo kĩrĩ kĩnini mũno harĩ o iria ingĩ ciothe na nĩguo andũ monaga tarĩ we mũndũ mũnene tondũ nĩwe mũgambo wa Ngai ona ũkĩrĩ mũnabii tondũ mũnabii ta ũrĩa ũraria na raini itaramenyekana mũnabii nĩ mũndũ wothe waragia kiugo kĩa Ngai na gĩgakinyanĩra amen hau nĩho ngwetereire koguo rĩu rũciinĩ tũrĩ gwakĩra thĩna mũingĩ mũno tondũ anabii nao nĩ maingĩha nĩ mambĩrĩria gũkanĩrĩra na mambĩrĩria gũkanĩrĩra rĩ anabii marĩ kwambĩrĩria gũkanĩrĩra rĩ kwĩna andũ a ngoro hũthũ so kwĩna andũ makinyaga handũ makona ĩhĩ niĩ ndigwĩka atĩa ndigũthiĩ na mbere gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ tondũ nĩ kĩagĩa mbara makoma magathiĩ na ngoro icio cioma cirĩ ndihangi rĩu ndamagereria kũmakinyĩra tondũ nĩ makinyendete no matirakĩra gũkĩnjĩra makanya mũtungatĩri tũtiũrĩte na ũru ithuĩ tũrĩ o kuo tũrakũhoera tũrakũnyitĩrĩra ona angĩ nĩ megũkũhenia gacagaca-inĩ ĩyo nĩguo angĩ no megũkũhenia magagĩkwĩra atĩ mũtungatĩri nĩ ndiuma hakuhĩ no nĩ manye gũthiĩ kanitha handũ hangĩ nĩ tondũ arona mbara nĩ ciaingĩha mũno kĩgongona-inĩ ndegwĩka atĩa na mũnabii ũtagwo ngwĩrire rĩmwe nĩ mũũru tondũ mũnabii nĩ mũndũ ũngĩharagania kĩgongona na ihenya mũno ũngĩaga gũkorwo wĩna ũũgĩ wa Ngai so wĩ mũtungatĩri no nginya ũkorwo wĩna ũũgĩ ũgĩkarania na anabii tondũ mũnabii no ũtũme kanitha ũthereme tondũ nao andũ nĩ thikũ ici nowadays andũ nĩ mendaga kanitha wa anabii mũno tondũ rũciũ no ũkogereire maũndũ maritũ nĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa mũtũrĩre waku so mũnabii ũcio rĩrĩa oka akwĩra maũndũ maku ma marĩ nĩ ũiguaga nĩ waiganĩra no ũkaigua no wende gũikara handũ harĩkũ nĩ tondũ nĩ wona biũ koguo Ngai no arakũmenya na nĩ arona mathĩna marĩa ũragerera so na mũnabii ũcio no we ũngĩtũmĩka raithi mũno angĩenda kwarania kĩgongona no aharaganie raithi tondũ mũnabii no arute ndũmĩrĩri itarĩ ya ma Ngai koguo na tondũ marĩ ho no mauge ũrĩa gũtarĩ he mũndũ ũrakĩũria atĩrĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo wa maitha arakĩũria atĩrĩrĩ ta pastor nĩ agĩtũtarĩria gĩtwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũnabii nĩgetha heane ndũmĩrĩri rĩ pastor we mwenyewe rĩ akũmenya nakĩ kana ndũmĩrĩri ĩyo yumĩte kwĩ Ngai ũmĩthimaga na mũthemba ũrĩkũ ndugirie atĩrĩrĩ mũtungatĩri mahinda marĩa arahoya rĩ nĩ akoragwo nginya onetio marĩa makũhanĩka kũndũ gũkũ na nĩ ũkoragwo na ndũmĩrĩri so ona ũngĩkota kũmenya exactly no wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa ya marĩ ngwĩrire hĩndĩ ĩrĩa warũgamia wametĩria control marĩ othe tondũ hĩndĩ ĩyo ndũtagĩria atĩ mũndũ fulani ũmetagĩria marĩ othe ndũmĩrĩri itarĩ ya mata tondũ nĩ ũkuohete ũkauga ndũmĩrĩri itarĩ cia marĩ ũrĩa ũtoĩ kuoha mbere rĩ ndũmĩrĩri no heanwo tondũ arĩa aingĩ nĩ arĩa matoĩ kuoha mbere ũthiaga kanitha-inĩ wĩcirĩtie wathiĩ nĩgetha rĩu ũkĩigue kiugo kĩa Ngai nginya ihinda rĩu rĩa kiugo rĩ makarĩrĩa rĩothe anabii naguo rĩ nakwĩra atĩrĩrĩ ũci witũ ũndũ ũrĩa gwĩkaga ũngĩkorwo ndũkuohete tuge rĩngĩ ngũcereirwo ndikuohete hĩndĩ ĩrĩa mũnabii arahoka na heana ndũmĩrĩri itarĩ ya marĩ mũtungatĩri nĩaguũragĩrio tondũ akorwo kwĩna mũndũ mũnene thĩinĩ wa kĩgongona na akorwo kwĩna mũnabii akoragwo arĩ mũtungatĩri tondũ Ngai ndangĩkũhe anabii ũtarĩ mũnabii makorwo me igũrũ rĩa
So muna fira kwa ari munene ri ni mutungate. Amen. Ni mutungate. So ndomereri ya yani ona enyu menyaga. No menyaga ndomereri tari yamba. So yo ni kuregwere ngagwo. Aya. Wacoka ugetia ndomereri iri kiria. Ni mundu akiheana ndomereri. Wow. Nige ndani maita maingere tondu gwitu ni ukiana gwa ndomereri na bani ni kire na afya inge. No ni kuragwo hoete na ni kuragwo hetwo nginya ujumbe ndaka kweyogia na maandiko. So ni ndamenya ujumbe uri uri heanwo. So munabi uri ari hendiria kwa guthi kweana ndomereri ri ni ndimenya kana ni yama kana ti yama. Wa Ngai na riu mutungatiri ri ndrenda nigetha riu ujie kiugo andu aya tondu mari haria ni mamba makeigua party iyo ya unabi na mathina mari okigereire na ni njui no ugucoka ringi tondu ndurikitie no ana ni njui ndurikitie na ndirenda mahutirio kuoteyo nigetha magie na hamu ya ugweterera ringi kundu guku ndirenda riu mwiroreri wa Sky Kimbo na njui tondu ukirio mitambo-ini na ndirona maujumbe maku ni ugitumite ha uikare hau mitambo-ini nigetha mutungatiri David akuhe kiugo woigua ria riu mutungatiri uyu muriithi wa anabi akihunjagia urio hau mitambo-ini nigetha ukigua atiriri ati ona mutungatiri wa anabi to unabi tu marutaga kanitha-ini ni mahunjagia kiugo kia Ngai nigetha unabi ucio kahota gugikura ikara mitambo-ini. Amen. Amen. Mwiroreri wa Sky Kimbo TV ni wakinya hinda ringi ria kwaria kiugo kia Ngai na otoguo ndauga ni ati kana toguo ndungata ya Ngai gwetwo Rose akiuga ni horo wa ma to unabi kanitha-ini nituhunjagiria andu na andu makihonokaga na andu makarugama. Koguo no nyende tugae mugate wa muthenya wa muthira kuhaririirie tondu maitha maria ndiroka ni ndirerete mwathani ahe kiugo na ndirahoete muno na ndiratekia kiugo kiria guthie kwaria na ni mukunjitikeria mwiroreri witu hari uri ni ukunjitikeria tunji na githweri tondu kanitha wakwa naguo Ngai ndathimite ahete kabila ciothe. Koguo ni kwenda hunji na githweri na Ngai njonya gukurathima muno. Koguo we uratwirorera kwitukira mutambo wa Sky TV tugatini mutambo uikare hau nitarorera kiugo giaku Ngai njonya guturathima na muthenya wa umuthi ama siku ya leo ningetaka kunena kuhusu nguvu zilizoko katika neno la Mungu, kwa sababu kama kuna jambo ama kama kuna neno ambalo unafaa kulishika neno la Mungu kwa sababu liko na nguvu na uwezo na mamlaka. Na ningetaka tuangalie katika kitabu cha Mathayo mtakatifu mstari wake wa 4 mahali ambapo neno la Mungu linasema kuhusu kujaribiwa kwa Yesu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Majaribu yakamjia, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yale mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tazamaji wangu, tumesikia neno la Mungu. Na huyu ni wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa ametoka pale nyikani. Ni wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa ameshukuliwa na Roho Mtakatifu akapelekwa pale nyikani ndiposa akaweza kutayarishwa ama kutengenezwa kwa sababu ya huduma yake. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo alikuwa amemaliza zile siku zake, ikawa ule muovu Ibilisi akamwendea. Na wakati ambapo alimwendea, neno la Mungu linasema ya kwamba ama neno la Mungu linatujulishaga ya kwamba Shetani anajuaga kila mtu ambacho anahitaji ama anataka. So tunajua kwamba kwa sababu Yesu alikuwa nyikani na pale alikuwa amefuga kula na kukunywa, always kila mtu anajua kwamba huyu mtu alikuwa na njaa ama Yesu Kristo alikuwa na njaa. So jambo la kwanza ambalo Shetani alitaka kumjaribu Yesu nalo ni ya kwamba akaweza kubadilisha mawe ikaweze kuwa mkate. Lakini tunaona pale Yesu Kristo akimjibu ya kwamba sio mkate tu ambao unaweza ukafanya mtu akaweze kuishi, ila tu ni neno ambalo litokalo katika kinywa cha Mungu. That's why nimekwambia kwamba neno la Mungu liko na nguvu. Neno la Mungu liko na uzima. That's why nasikia Yesu Kristo akimwambia sio mkate peke yake inaweza kufanya mtu akaweze kuishi. Lakini neno lolote ambalo linatoka
katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Hilo neno linaweza likakufanya ukaweza kuishi milele. Mtazamaji wangu, ningetaka kukwambia ya kwamba ni vizuri tuwe tunajua ya kwamba shetani atakuwa na tujaribu kulingana na ile mambo ambayo tunatamani ama yale mambo ambayo tunahitaji. So wakati wowote ambapo unaomba, unafaa kuangalia sana ni nini hicho ambacho unaomba, na unatazama ile njia ambayo imekuja nayo, kwa sababu sio kila njia ambayo itakuwa imetoka kwa Mungu, kwa sababu shetani anajuaga mahitaji yetu. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, ningependa ujue ya kwamba kama kuna neno ambalo unafaa kulishika, ni neno la Mungu, kwa sababu liko na nguvu na uzima katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia pale katika Yohana wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba neno lilikuwako hapo mwanzo, na likupitia neno lilifanya kila kitu ambacho tunaona siku ya leo kikaweza kufanyika. Kwa hivyo neno ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na uwezi ukaishi kama hauna neno la Mungu. So ni vizuri ukiwa mahali pale, ukiwa pale nyumbani, uwe unachukua dakika yako moja, dakika zako 2, dakika zako 3, uwe unaomba Mungu, uwe unasoma neno, unaelewa ni nini ambacho Mungu ama makusudi ya Mungu ama ni nini Mungu anataka kukuelezea katika maisha yako. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa anajaribiwa, akamwambia shetani ya kwamba sio mkate peke yake. Kwa hivyo wewe ambao uko mahali pale, haupatagi nafasi ya kusoma neno la Mungu, ningetaka nikakwambia siku ya leo, ni vizuri uwe unachukua dakika yako moja, sekunde zako 5 ama 30, uwe unasoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba sisi hatuwezi tukaendelea bila Mungu, ama sisi hatuwezi bila Mungu, lakini Mungu anaweza bila sisi. Ukiangalia pale katika Luka mtakatifu 4:31-32, neno la Mungu linasema ya kwamba ikakuwa ni ule wakati ambapo Yesu alikuwa ameshuka ama amefika pale Kapernaumu, na maandiko yanasema ya kwamba mji ambao ni wa Galilaya, na neno la Mungu linasema ya kwamba akawa akifundisha watu siku ambayo ilikuwa ni ya Sabato, na neno la Mungu linasema ya kwamba watu wakashangaa sana kwa ajili ya mafundisho yake. Na neno la Mungu likasema ya kwamba kwa kuwa neno lake lilikuwa na uweza. That's why nitakuja kuambia kwamba neno la Mungu liko na uweza. Ni sisi ambao hatujawahi jua kulishika na kulipokelea na kulitendeza kazi hili neno la Mungu. Ni kwa sababu neno lolote ambalo linachukanga katika maisha ya kila mwanadamu linakuaga na kusudi. Na neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna neno ambalo linatokaga katika kinywa cha Mwenyezi Mungu ambacho akikuaga na kusudi. Na neno linasema ya kwamba neno la Mungu wakati ambapo linashuka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu linakuaga na kusudi. Kuna ile kazi ambayo inatakikana anga likaweza kuenda kufanya katika maisha ya kila mwanadamu. Kwa hivyo wakati wowote ambapo mtumishi wa Mungu ananena, mimi ningetaka uwe unachukua dakika zako 5, dakika zako 10, unasikiliza, unashika kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anataka kukuletea katika maisha yako, na unashukulia lile neno, kwa maana unaenda unafanyisha kazi. Kwa maana neno la Mungu linasema ya kwamba wakati yule Yesu Kristo alikuwa anafundisha pale, neno la Mungu linasema ya kwamba watu wakawa wanashangaa na yale mafundisho. Na tukiendelea pale katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 33, hapo tusikie vile ambavyo kuliendelea. Neno la Mungu linasema hivi, hapo 33, neno la Mungu linasema ya kwamba na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu. Angalia pale ndani ama katika ile sinagogi, neno la Mungu linatujulisha ama linatuelezea kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na roho ama alikuwa na pepo ambaye alikuwa mchafu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba akalia kwa sauti kuu. 34 akasema nini? Akasema, asha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua Yunani mtakatifu wa Mungu. Sikiliza mtazamaji wangu, sikiliza nikwambie, wakati ambapo Yesu alikuwa anafundisha, Yesu sio kuwaombea na waombea, lakini wakati ambapo Yesu Kristo alianza kufundisha, ule mtu mwenye alikuwa amegawa na pepo mchafu, neno la Mungu linasema ya kwamba akapasa sauti. Wakati ambapo alipasa sauti, akaanza kumuuliza Yesu, tuko na nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Na ujue na uelewe ya kwamba sio kwa sababu ya kwamba Yesu alikuwa anawaombea, hapana, lakini kwa sababu kupitia yale mafundisho ya neno la Mungu ambalo Yesu Kristo alikuwa ananena ndani ya ile sinagogi. Hilo ndio lilikuwa linamuelekea ule mtu mwenye pepo mchafu.
Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema ya kwamba wakati ambapo neno alisikia lile neno, akaanza kupaza sauti, akaanza kusema tuko na nini na wewe? Umekuja kutuangamiza. Neno la Mungu liko na nguvu ya kuangamiza na kusambaratisha. Ni wewe ambao umepatia shetani nafasi akaharibu maisha yako. Na kuwasilia siku ya leo, ningetaka ujue umuhimu ama nguvu zilizoko katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ule Yesu Kristo alikuwa anafundisha pale, ule mtu mwenye pepo mchafu akaanza kulia kwa sauti, akaanza kumwauliza, kwa nini wewe umekuja kutuangamiza? Lakini ukiangalia pale, neno la Mungu linasema ya kwamba na kujua Yunani mtakatifu wa Mungu kupitia yale maneno ambayo Yesu Kristo alikuwa ananena. Ule mtu ambaye alikuwa amegawa na pepo alimtambua Yesu, akamtambua yeye ni nani. Unajua utatambulikana kupitia yale maneno ambayo unatoa katika kinywani mwako. Ninakwambia ndugu na dada yangu, wewe ambaye unanitazama katika hii mitambo ya Sky Cable TV, ningetaka nikwambie siku ya leo ya kwamba wakati wowote ambao uko na neno la Mungu ndani yako, wakati wowote maroho itakuwa imeinuka, uko na nguvu na uwezo na mamlaka ya kukemea kila mapepo kupitia neno la Mungu. Ni kwa maana neno la Mungu liko na nguvu na uwezo na hata mamlaka. Na neno la Mungu linasema ya kwamba hapo 35 Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Sikiliza, huyo mtu hatujui makusudi yake ilikuwa ni gani ndani ya ile sinagogi, lakini tumeona ya kwamba wakati ambapo alipasa sauti, Yesu Kristo na yeye akasimama akaanza kumkemea. Na ningetaka nikwambia hivi, umekuwa ukishindwa vita ni kwa sababu hauna neno, hauna zile nguvu ambazo ziko katika neno la Mungu. Ni kwa maana neno la Mungu liko uhai. Neno la Mungu huwaga linafungua, neno la Mungu huwaga linasambaratisha. So wakati ule ambapo Yesu Kristo alikemea ile pepo hapo halingeweza kukaa ndani ya ule mtu tena, kwa maana Yesu Kristo na kupitia yale maneno ambayo alikuwa anafundisha pale katika ndani ya ile sinagogi yalikuwa na nguvu na uwezo na mamlaka. Kwa hivyo kuasilia siku ya leo, wewe ambaye unalia kwamba kuna mshari, kuna mganga ambaye amekuinukia, ningetaka nikwambia kwamba kama unataka silaha mzuri, jiwekee neno la Mungu ndani yako. Wakati wowote ambapo majaribio, mawimbi, dhoruba zinainuka katika maisha yako, uwe unakemea, uwe unasambaratisha kupitia neno la Mungu. Ni kwa maana neno la Mungu liko na nguvu na uwezo na mamlaka. Ukisoma katika Zaburi 107 mstari wake wa 20, neno la Mungu linasema ya kwamba alilituma neno lake likawaponya. Kwa hivyo nikataka kukwambia kwamba kuna nguvu zilizoko katika neno la Mungu. Unapuuza neno la Mungu. Wakati wowote huko kanisani, wakati wowote huko mahali ambapo kuna ubiriwa neno la Mungu, ningetaka ukaweza kushika neno la Mungu, uwe unafanyisha kazi neno la Mungu, na utaona yale ambayo yatatokea katika maisha yako. Kwa hivyo ningetaka ninene na wewe ambao unanitazama siku ya leo ya kwamba kuanzilia siku ya leo usiwe unamuogopa shetani, usiwe unaogopa mapepo. Ni kwa maana kupitia neno mapepo yatasambaratika katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Sky Cable. Nĩ twaigua mũndũ gwĩtwo David arĩo mĩtambo-inĩ agĩkwĩra atĩ wĩna kiugo kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũkahota gũkwenyenyia, wĩna kiugo kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũgakũhota. Koguo ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya FB search Sky Cable TV, ũtuĩke wa gũtũfollow, ũtuĩke wa kũlike, ũcoke wandĩke comment, na Ngai nĩ agũkũrathima. Ningĩ ũcoke ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩndũ tũgwĩta YouTube, wathiĩ YouTube ũsubscribe. Warĩkia gũsubscribe, Ngai witũ nĩ agũgĩkũrathima. Niĩ ngetwo Rose Wachanga kana Rose Praiser. Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega. Shalom.